Thengi muno na warakinyamukira wega kuma githini gia kahua gia Gacatha guku ni gicigo-ini kia umbunge gia Tetu na guku arimi ni amwe aria makoretwo makiamukira marihi mega ma kahua kao kwa hinda ria miaka igana na mihituku na tukimenye hii niki gitumaga arimi makorwo makiamukira kahua mbeca kana marihi mega ma kahua kahua kao ona thengi ao kurate kuri na matura mangi kana ithe ingi arimi hau kabere marakoretwo makiamukira mbeca nini na mwaka uyu ri hihi arimi maramukirire mbeca ciao na njira riku thengi muno guku ni kwa Inooro TV tafarira ya uge no nyende ukebina marito maku na ugite hihi arimi mwaka uyu maramukirire mbeca ciao na njira riku. Njitagwo Peter Mathenge wa Kivugu ni ciamani wa Gacatha Farmers Cooperative Society na mwaka uyu arimi ni marahotire gukungwira urimi wao tondu ni marahotire kunyita ciringi 155 o hari kilo ya kahua iria atuite. Ukiringithania marihi maya na maria mukoretwo mukiriha arimi hau kabere ri ungimarigithia na njira riku na uge arimi ni mamukite mbeca njega? Mwaka uyu arimi ni mamukirite mbeca njega kuri miaka ingi yothe tukoretwo nayo no ha miaka ta 10 uguo matire mamukira thi ya ciringi 100 moyaga 100 guthie na iguru ta mwaka ucio urathirire mamukirire ciringi 145 koguo mwaka uyu ni marongereire ciringi 10 o hari kilo. Na tugitua kurona niki gitumaga mukorwo mukiriha arimi anyu wega ni maundu mariku ungiuga kana ungigweta maria matumaga murimi wa Gacatha akorwo akiamukira mbeca njega? Kiria gitumaga murimi wa Gacatha amukire mbeca njega ni ta kuga ati kiama kiria tukoretwo twina kio gia Gacatha nikihotaga kurora mabataro ma murimi tondu murimi ni wambukagira mbeca nyingi amukagira nini kuri iria ituitwo ni watho tondu watho ugite murimi agaire kunyita 80% nake nayo thothaiti itigwo na 20% ya kuhota kurani maundu ma githii no guku tutiikaga uguo ta mwaka uyu urathirire murimi aramukirire percentage ya 97.48 kwa githii kiratigeirwo o 4.52% o hari kilo. Na hithiini wa thoko ya kimaburi kahua kanyu mukoragwo mukiendia na njira riku? Ithuĩ kahua gaitu karia kaigi gatithiaga direct sale gathiaga munada ko kahua gaitu gothe gathiagira Coffee Exchange nikuo twendagiria kahua gaitu. Na tungirora mathogora ma kahua thiini wa thoko ya kimaburi kaingi nituronaga kana tukiguaga maburi maria makuragia kahua ta Brazil ni macangagira hari thoko ya kahua ya guku bururi-ini hihi gukorwo ikiambatira na gucoka thi nona ta thoko ya Brazil gukorwo ati gutirani na kahua miaka igana na mihituku ta gucungiririe kahua ga Kenya gukorwo gakiagurwo goro. Ni tuge Brazil nio mathondekaga mathogora ma kahua kagire kuma maikona kahua kaingi kahua guku ni gacokaga thi no mwaka uyu na ucio ungi Brazil ndari na kahua kaingi ure koragwo nako nikio arimi marahotire kuona mbeca njega muno makiria kuri miaka ingi yothe. Uguo ni kuga ati tondu Brazil kahua kaonaga makwa magitua miaka igana na iguka mathogora maya mahota gukorwo magicoka thi kana hi ungirira arimi aku ati? Ndingira arimi aku ati matigate hope magirie guthondeka kahua kega muno makiria na mathondeka kahua kega muno makiria ona Brazil kahua kangiingia gutinde makaga mbeca no marionaga mbeca tondu thoko nayo ni roragwo quality ya kahua kwa tungithondeka kahua gatari kega ona Brazil igwe kahua kana yongerereke murimi ndangiona mbeca koguo bata ni kahua kega kaingi na kari na grade njega. Thengi muno no akigwira kuma kuri chairman wa githii giki gia kahua gia Gacatha agitariria hi maundu maria makoretwo mekite nigetha gutigirira ati murimi wa kahua miaka makiria ya 10 ni athie na mbere na gukorwo akiamukira ciringi 100 guthie na iguru mwaka uyu makiria ciringi 100 ria 55 kuma iria makirihite mwaka muhituku ciringi 100 ria 45 marakiongerera ciringi 10 na gakiuga ati urugamiriri mwega wa factory no niguo utumite makorwo magithie na mbere na kwamukira mbeca njega na agakiuria arimi mathi na mbere na gukorwo makiramata kahua kao nigetha makorwo na kilo nyingi na kuma guku ituri-ini ria Gacatha ni ngetwo Theuri wa Mbogo.